DJ Salim mwenyewe pale. Oh yes, arunero ndikati ndaro igwaro. Mike Mugera. Aruga atetura genyerekete nigera atoke. Akuba mwa Kenya. Aukira tene. Aigo mwa Kenya. Okagira tele muno na kenyerekia. Akenyerekia. Akaruka ira na inya muno. Akale asoka kale idathira sai. Atoke. Era atoke. Ui mai. Ucio no tumuhoeire. Tondu ukiano mwa Kenya ndekiri atia. Ndairo ndarugirirwo. Yona kireia ero hata utuika mundu wako uthia giciheanaga. Ahota utuika violent. Kwa andu moyaga nginya mawira matatu. Yes. Wako na ni Kenya tija wa Kenya. Ni Kenya no kaigwa mundu cina ko na mawira maigana. Matatu. No gacoka waro ko na nima. Nei karete thi tondu ndagwite thi. Nei karete thi no ndararugama. Ari wau. Ale ko ira kwenyite no gwa gathiriba. Ndararugama hau. Ako hapo. Yes. Joe oro otoka ndi ndao menya wega. Tondu utoka na kwene kwa njira nyingi. Ni ukoraga ati taruko no akorire kwanyu muyarire wega. No ko hindu handu kihana uri. Iko no akorire aria mari mbere yaku. Methete indo nyingi. Ati ni kugairwo ndaga yagirwo. Yes. Outright mundu ucio akoragwo kamuti akoragwo anengereirwo tene. Kiria kihurwo rithathie kihurwo ri. Ya guthiuruka kiharo ri. Akoragwo we athiagite. Yange maturitie maru ri. Yes. We akoragwo nengite atia. Ni akoragwo akurite. Na no gukiria angi no magicemanagia na mieke ikoragwo imiega ukagutha one touch. Yes. Wehereire. Ukanyitwo koho. Ukoho miaka iri. Ugoka kuhuthira kiria wanyiteirwo. Ithi ndungana mundu ucio mbere. No idea. Lakini poro yena libere. Ori atrere. No idea watoe. Ndaigo ore andu matokaga nditi idea ndirahe mundu. Ndo mundu no akika. Ndaigo ore andu matokaga. Kaundu kwa gatiko. We atiriri. We ndini ndaigo ore andu mekaga atia. Matokaga. Ore andu matokaga. Ni kuri mawigwa mundu akiuga ni tunyamu twako haria ndarutire ri. Ni ndohirwo miaka igana. Miaka iri. Ni gukiri angi na kaingi mwena ucio koragwo riu mwena wa muthoni. Ugagietha mundu. Ukiri na tuindo. Nditiguo. Kahora. Ukamuonira mwe hamwe. Yes. Awacoka gagitigirira ati ni agatia. Ni acoka kwa baba. Ni athiaga. Ugatigirwo riu tuindo. We ugatigirwo indo witaware nacio. No we help span ya miaka mugwanja. Thiko icio na ni guikara kuraihu. Yagu immediate wona mwacemania ni indo cemete ri. Gathimiti kanini ngimaine. Na tutonya ni kamagicia twena still haya. Defibrillator defibrillator garaitha watia. No. Yabu ya mundu arahuragwo nayo arikia gukua. Ino yako guthwo. Ile yako guthwo. Urite thibiti ro ngikwatia. Ndisenzaga wi muoyo. Urite thibiti. Ogeruga ngimo kameka sana kira thibiti kanini. Na akiri andu mathia matokete. Ni gukiri angiri nao ni gugithie na guku kiria guthiagwo. Nigeria na kuria kungi. Yes. Ndu gukiona. Ugakihotha mundu wanyu na kana kanyu no muno jigwa metagia nyina wa mundu. Tondu ati niwe wendete muno. Kana mundu ria favorite yaku muno. Wa family. Ni. Ugiikara wega no kono miaka 5 ri. Hata girete rucio ti mwega. Ole anite mangwanyu. Ali agozia dire. Oge ke ine ereti yakini ciake nigere. Wira ngogire munene ruo ciake agitigariti. Na we ndaragitonga. We no agarage na gutonga. Omola yale. Bwana ngo ndandeirwo mwa Kenya. Maiki mwera. Ndiguo. Atonya guku gwitagwo wakiria kwa Illuminati na kwa Devil Oscar. Yes. Waikira kumwona na mundu etagwo ta mundu ra winaga kuria Ruraya. Uriko? Snoop Dogg. Ndiguo. Ora murathi igoko no kamuona hau. No ararutithia mitha.
Ingo nä å kä neanire må ndå wanyu ni ithuä ra kanyamu na no gitonye wira uyu wa forex ukamikaci wahura rũciinĩ wa post ngari yaku nyũmba aca ti ũcio wira uyu wa forex ngiri wa gũkũ Kilimani na andũ nĩ kũrĩ forex na nĩ kũrĩ trading nĩ kũrĩ forex na nĩ kũrĩ trading nĩ kuoga trading ndĩrageria kwĩra mwanake ũcio kũrĩa angĩonera tũnyamu ũguo araiga kwĩnyerekia rĩ ndũngĩrĩa indathi Kenya ĩno ũtonge tondũ KRA gũkũrĩire maitho ũkĩrĩa indathi rĩ ũkĩrĩa indathi rĩ ĩrarora ngatũ ciaku kwĩra mbata ikũrũkaga ũguo ĩkaigĩo nĩ VAT ũngĩgĩtongera ndũngĩtonga ũngĩkĩgĩra kanyamũkũ ndũgũkĩona tondũ bũrũri ũyũ kuga atĩ nĩ ũrute wĩra atĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagwo atĩ nĩ weno atĩ haha rĩu haha nĩ andũ anini mũno masaxidĩte na makagĩa kanyamũ na njĩra ĩrĩkũ atĩ ĩrĩa njega atĩ ndũrĩ handũ ũgonyete andũ ũcemanĩte na kana handũ ũhũthĩrĩte shortcut bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na ya mũico rĩu no ũkĩke atĩ no ũgĩtuĩke politician na we ũkoragwo ĩ nditũ mũno tondũ ũkĩenda gũtonga no nginya ũke na mbia ĩyo thĩna wayo nĩ ũtonga ũgũragwo ũke na mbia mbere nĩgetha wĩketha no akiuga rĩu agĩkorwo wĩ wa kwĩnyerekia nĩ kuga ndũrĩ kĩndũ rĩu kũu gũkĩendaga ũgakĩamba ũkahũthĩra njĩra ici ingĩ ciothe ũgacoka ũgeka atĩa ũkaingĩra kũu rĩu wagĩa ciaku ũkaingĩra kũu njĩra ĩyo ĩngĩ na nĩyo ya mũico rĩ to gũgetha handũ ũthogothanie ũcoke woherere gĩkero na itĩ cia kũinũkagia na wethe kĩrĩa kĩnanda kĩrĩ kuagwo nĩ mũndũ wa nduthi ũhingũre kanitha we wagĩkũra no yo ti guarantee ĩyo ndĩkorwo guarantee nĩ tuonete magĩcihingũra na magĩka atĩa magĩcihingaga ũguo ti guarantee koguo bũrũri ũyũ wa Kenya njĩra nĩ nyingĩ cia kũgĩa kanyamũ na wĩonere kĩ mbeca wĩonere mbeca na no harĩ njĩra ĩngĩ ĩno nayo rĩu nĩyo ya mũico nayo nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ kidogo ĩno nĩ nditũ ĩno ya gwetha mũndũ wĩna thĩna ũgeta andũ moke macangĩre ũkarenga kĩenyũ kĩambire cia rutwo ĩyo nayo gõ ĩ nditũ yaremire nginya ndũng'ũ nyoro atũirugaga apologizaga atũria apologizaga ĩyo ndĩendaga itherũ no wĩtigĩrie kanyamũ no gĩa na kaindo gakuo hau tondũ nayo mbarathi ya kana ndegwa ya kũhũra ngano ndĩrĩohwo kĩ matamu ndĩkĩrĩ yakĩohwo matamu koguo njĩra nĩ nyingĩ no rĩu kuuga atĩ Kenya ĩno atĩ wĩnyerekie atĩ wĩnyerekie atĩ ũkĩre tene ũkainũka wĩ mũcerere ũgacoka ũkenyerekia gũkũ no ngĩruta mawĩra matatũ no wĩra wa tũhũ ũkumanio na kũhĩnja gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kwendaga handũ tu ũgoka na kĩũndũ funny kĩũndũ funny rĩu ũcio ndamũtarĩria rĩu njĩra cia wĩna gũkũ thĩ piũ icio no ikorwo ya mbere nĩ ũkorwo family yanyu yarĩ na kanyamũ ĩyo rĩu ti ya mũndũ wĩna kũrĩa thĩ tondũ wĩna kũrĩa thĩ nĩ kuonanio na guka wanyu arĩ ona kũu agĩkorwo nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria ona guka wanyu arĩ ona kũu koguo ti ya mũndũ wamwĩta mũgera ĩyo ti ya mũgera ĩyo ti ya mũndũ wa gwĩka atĩ ĩrĩa ĩna raithi biũ rĩu atĩ angĩtuĩka atĩ nĩ arokĩra rĩ na atuĩke atĩ nĩ okĩra rĩ na atuĩke nĩ agĩra kanyamũ rĩ nĩyo ĩyo ngũkwĩrĩte ethe handũ agũthe ohwo mĩaka ĩrĩ oke ahũthĩre indo icio kana okorwo nyina no etĩkĩrĩke rĩ arĩa nyina arute nyina igongona arĩa nyina kwa Illuminati kana kwa Devoska ona ũrĩa mbia one mbia kwa ikiura tambura nathiĩ na ngari ĩtagwo Lexus 570 andũ marigagwo ararutire indo kũ ĩyo rĩmwe nĩ ndũgũkĩona okorwo nĩ ekwenda kuona Snoopy Doggy Dogg na arĩa angĩ njiguaga meragwo atĩ nĩo ene Illuminati ndĩ ũguo gũkũ mĩtandao-inĩ nĩguo gũkĩragwo atĩ nĩo ene kĩ Illuminati rĩu kau nĩ gacĩra kega no agerere kau kangĩ rĩ njĩra ici ingĩ nyingĩ rĩ
nä irabatara wä ra nahitaji kazi. Ona kuhingura kanitha it's not a simple job. No, it is not. It's not. Ukonvisi ugia na ashirika makurumirire ri na umenye ndugiaga na ashirika no by the way kondu wamenya kanitha-ini gutithiagwo ni ashirika kana wahingura kanitha ndukagwo ni andu matarathia kanitha ti ati uhinguragira andu ageni na nikio waturagwo ona ngirora andu aingi ri uigwa mundu aratuire kwa idi ungina araturaga priesthood ungina araturaga ngaku agokengite atia niko bathura uhitukite ugathie nacio tondu andu aingi namba nene thiini wa Kenya ni mathiaga kanitha na aria matithiaga matinguka gwaku tondu ni weka ati no wahingura ati kanitha uti mundu uthiaga agaguthi kanitha ati tondu wi haraihu na nikio urona ru kanitha iroka na mastairo mapia no nginya ukena stairo giaku kiega ya gutigirira andu acio ni meka atia no ama convert na ni moka nigetha riu umakameme njoku tiko makama makiururaga wina gikombe ogi okoro na marketing skills ya kanitha yaku riu mugera ningi undu ucio ngi ona andu aria maragia na Ngai ti othe makuire me itonga koguo nake iganire aria maragia ona Ngai yaragia nau riu endio mwaragia nau hura rwimbo riu ringi bwana DJ tondu ni rwatukeria mathi arenda gutonga ruo rou atangĩina na nĩ ekũinaga ĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga korotonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga korotonga nĩ kwĩima ingĩrĩ ndatonga nĩndoire ndĩnyereketie atĩ nĩguo ndonge umuthi ndikwĩima mugai no arĩhe umuthi ndikwĩima ena solution yowe mwene weka ndikuiguĩte DJ ndeo yake wega nĩ kũririkanaga ciringi 300 itirĩ ciaka nyũmba koguo cio weria wambe ũhũne ona ngiri ndĩngĩaka ngiri ĩtangĩgĩaka ona ngiri 10 itingĩaka no ngiri no ĩkũiga wega ona mwĩna kairĩtu hau na ũgaikara wĩ mũkenu mũthenya ũcio mwĩtie gathuri na mũgĩo ĩrĩ ti njiganu ĩni gathiri 50 na maĩ njagi ĩni na kamũgĩo nuthu ngiri ona githĩ ndĩakũiga wega mũno na kũinũka wĩ mũkenu mũthenya ũcio ke Juja Farm na githĩ ũtionaga kĩrendio ngiri magana kamaiga 750 wĩna ĩmwe ũtigĩtie 749 nĩ atĩa wega kũrĩa nĩ atĩa wega ndũrĩe kene ningĩ no akora araranja aca ningĩ nyũmba ici ciothe ciakagwo cio maburati maya magekagĩrwo andũ tawe ningĩ kwĩ andũ magũraga indo cia auction matũraga methaga ũrĩa ũratahwo no wĩkore hau to nginya wake no woya mũndũ wĩkĩte atĩa ũratahwo kana mũndũ oime ona kuu akwĩgaĩre ria ngiri yaku ndĩngĩaka aca we ngiri ria ona ciringi 300 by the way ona itiganĩte mĩcumarĩ kiro 2 aca no gũkĩra ũwĩnyerekio ũrarĩ ũhũtie na ndũgakĩgũra mĩcumarĩ nacio Ngai agĩkorwo nĩ akenda ũtonge kana ũikare wega tondu tari mundu ria uikaraga thi ndigua eriragĩria gutonya nau akahetagwo ngaki mukira ucio ungi wa thi ndigua mwena ucio ungi nyumba icio ciakagwo kuu nditiguo no tikuga araraga nja aca tikuga araraga nja mundu wikirigiti nake arenda gwika atia uka thi ndigua arenda guka thi ndigua no tikuga araraga nja aca riu ona tangĩthũra gũikara handũ ta banga-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũtiũka taũni-inĩ kaũndũ kahũthũ woka magũrũ rĩrĩa gwathũka na gũtirĩ mũndũ mũgĩire koguo rĩ bata nĩ kwamba kũmenya harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩ kĩngĩka
Ungana gitiro ndumurere kingika ri. Ikora kingika. Na wina thimu hau ri. Ikora kingika raicio. Ina thimu ngiri. Ndore guarantee rocio. Ngiri ni mbeca cia kuria we wika ka we mukari ate. Uri na kairetu. Edwendia kindu to mugande are to mugande. Mugera ii. Ngiri itingiaka. Aza. Nikio kigura na ngiri. Icio thimiti igiri. Ugiaka. Ni. Ngiri kira kire thimiti igiri. Indo nurite ta fundi kana ore yake. Niwe ore yake na ore yake no kori wakiro ni mundu wa moko. Agogo maiga wambite kugura mbere. Na thimiti igiri kai ingigiaka ki. Ego ndio ri ate wambite kugura mahiga mbere. Kogo na ngiri igiri tu. Ukigurita mahiga naki. Kogo ira nginya muthanga. Ndore kindu we nakio no ngiri igiri tu we nakio. Mundu no wake. Tondu aiko mundu ni ambagiriria ngiri igiri ni getha wambiririe gwaka ungiambiriria na kitondu na plan ndungikiriha ngiri igiri. Ndungiaka. Wega ni guciria. Nginya wone mbeca ciake. Ciganite cia gwaka. Mbeca cia mwako ciuka ciothe hamwe. Tondu ndungikira mundu architect ya gucorere nyumba ucoke ukora ti nduri na mbeca cia kumuriha. Ona ino ya gwicorera we mwene. Ungitua ni kwiriha ndungiriha ngiri igiri. No we corera. Architect. We no architect. Ndungiriha ngiri igiri. Aza. Uragitindo kigiika niki. Gwathuka muno ri. Na mamu anywe hau ri. Uria kano thina mbica yake. Wethe Snoop Dogg. Uingire Illuminati. Umuneane. Ukimuneane. Uragero kamaje kake. Wenda tata ire gutonga we. Nadiage guciarire. Ari bairagia ria kibono. Ai bairagia ria kibono. No ri tukiuge atia. No weterere na wikare ugo ta mwana ke ucio uga. Kuma umuthi ni amenya. Kwenyere ndagucoka kwenyere. Ndagucoka kwenyerekia. Ni ariria kiria ahota. Mugaie ndari. Agatonga ri. Ni akamuhaira ciake. Maguikara oro uguo. Ndaiguite kwerwo atiriri. Na ngimenya ciugo icio ti ciari cia mabio no ndaiguite gukirwo if there are any changes iria tungita significant changes thiini wa oil prices gwatuikite no anga kuma mweri wa 10. Na mweri wa 10 na githe ndukiriganitio na 11 wa 11 naguo ukarigania na wake na December riganitie nake January ndiro ukana muriganio ucio muriganio ucio no agukwira anything can happen. Tino wigua ati ni twathiona next year maguta matari magwathe wa ciringi 200 tondu wakirakira no urakeigua the Strait of Hormuz onoko ni twacokire tugikirwa ati maguta maitu matigeraga kuu kira gitumite magie goro na matigeraga kuu tutire thota wega kumenya na kiriga kiu no ta kiria gikoragwo gikiriga kiria gitumaga thirikari yendie nyumba ici cia affordable is the same iria irakwo ni muingi iria ciakagwo mugunda-ini wa muingi na mbeca cia muingi igacoka thirikari ikenderia muingi mbeca ciagaikia muhuko tutimenya ni muhuko uriku oro kiriga kiu no kio gi thiini wa thuguri yake ya maguta na twikiuge ati no tugweterera tondu bururi uyu naguo ni tukoragwo na tolerance njega tolerance ni twetagirira we wait huwa tunangoja na kugoja ni kuzuri kwa sababu ukigoja mwenye ambaye alikwabilia hiyo wakati ikifika si utajua ni uongo. Alafu anawekelea uongo ingine juu. Atawekelea uongo ingine juu. Riu gukoragwo gukihana uguo. Reke tukiuge uguo niguo ugiikaire maguta no akijana magwire na wega magwire na ciringi 5. Macio ni ma dithuru. Petro na mata maikare uguo maikare o hau mari. No problem. Na ono ungikorwo ini ukoretwo kirumira kindu gitagwo maybe international business news. Ni ukigwenya muira metaga barrels cia maguta.
ukaiguaga ati ni igwete na significantly ni igwete ko ne gwaretwo fuatite na ngamenya ni igwete significantly tondu ciethe wa $100 ngozi amaze tumomoka guko acha timo timo mazio na ucoke uririkane maguta maria turanyua grade ira turanyua twerito tukunyua nginya mweri uriku wa 10 grade iyo thogothanu grade njoru ya guthukangia matakaya ndigwe cia kundu cenjetie aca tondu ndaiguire turanyua gikiro-ini anga giaki reke tuge twi handu horu no ti horu muno ukiringithania na Kenya Kenya ni oyo handu horu muno Kenya handu horu ukiringithania na Kenya ukiringithania Kenya ukituringithania ithuĩ na Kenya ithuĩ Kenya i handu horu twega ithuĩ Kenya is more worse riu reke tukiuge ucio kiuma undu mwega na kuona wakigwa kuria na kuo kundu gwitagwo na ikuru ria gwagitinda umuthi ni hui na nguthurano no mucemanio no wega atia no guthire na mbere na on top of that ndacoka ndona mubunge wa mami nake guku ni hindi aracururia mbica cia aweza nake menyonyore nayo ri Dori sai ni ukiuga no uma biyo negetha otige menyonyo gutari kindu irongerera ocuroria mbica ya mundu titoria mundu atharagia namba ya mundu ati tondu mamenana atiriri thiini wa katiba itu ri hatire handu handikitwo ati no nginya ucurie mbica ya mutongoria wa bururi o ta uria hatari handu hakorwo handikitwo ati waigua biringi bendera ikiharurukio ri hatire handu handikitwo urugame na uikare unyitithanitie maguru na moko no rute ngobia hatire handu hakorwo handikitwo maundu macio wanyita koguo riu gucururia mbica iyo ri reke tuge ici nĩ ithahia no thea menyo ucio munyonyo nĩ njiguire ũraiga atĩ mwena mũndũ enda gũthiĩ DCP kwĩna kamĩtĩ ya andũ 7 akũmũria kĩũria kĩa mbere we nĩ wavotire kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua no nĩ tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩaĩka na aca nĩ wavotĩire bill ya finance bill 2024 nĩ ukoretwo thirikari-inĩ kwa ihinda iraya nginya riu na ndũrĩ wa condemn uhoro wa gunism gunism niĩ ndikoragwo nacio nĩ ukoretwo ũgĩcondemn aca no ukorwo na clip o yothe ya kuonania ũgĩcondemn gunism aca nĩ warĩire kĩndũ kĩrĩa kĩratuĩkire nĩ gĩathiũrũrũkire kũrĩa mbunge kĩrĩa accounting officer arĩ Cheruiyot twahetwo ithuothe koguo ndingĩaregire ndĩ wiki mũndũ ũcio nĩ athiĩ kĩama kĩa Moses Kuria ũguo tũtingĩmuoya nĩ agwa andũ noguo nĩguo karia yaku ya kuona mbunge ya gũkorwo mbunge yathira gũgĩtuĩka atĩ by kwĩna kamĩtĩ ya vetting ndĩronire mauga makigora tondũ kwambĩte kũgĩa na discontent nyingĩ mũno ũgĩgĩa ũhoro ũcio rĩ things might be tough maũndũ no magĩke atĩ no kwĩrorera ithuĩ bũrũri twetereire Onyino gathiĩ nginya twetereire nginya Onyino ithuĩ Queen Jane yes tiganai na Kariuki I'm telling you asante sana ndika ni uraiguite president wa America Donald Trump ni aracenjanĩirio ndege muthenya ũngĩ nĩũiguĩte ũhoro ũcio nĩũiguĩte nĩũramenya atĩ Donald Trump egũka handũ etagwo Turkey na marĩkia mũcemanio warĩ wa NATO na ndĩraĩkire ndakuga atĩrĩrĩ karĩ kĩ atigĩtie thĩ ĩno tondũ rĩu rĩ nĩ aretigĩra kabũrũri wĩho wĩtagwo Iran aragia na akauga gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩtigaru onakĩ augaga there army is kaput their navy is kaput matirĩ kĩndũ menakĩo wanyita no rĩu nĩ aragĩũkĩte mũcemanio bũrũri wa Turkey na rĩu agĩgĩcoka rĩ atuĩka atĩ no nginya agerere kũndũ gwĩtagwo Britain nĩgetha acoke athiĩ kũrĩa gwĩtagwo Washington DC nĩrĩgũkĩona
no nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra arĩa marũmbũyagia ũgitĩri wa mũndũ wĩtagwo president wa America maramwĩra wekĩre ũgwĩka ũgũtonya ndege o ũrĩa ũtonyaga ũingĩre na ũikarĩre gĩtĩ no nĩ tũgũcoka tũrehe ngari Yes. Nĩ tũkũrehe ngari ndio kana arareheirwo iria ĩrehaga irio yakĩte ya Makombe Pilot nĩ ya Makombe Pilot nĩ ĩrokire ndũhe ũngĩ ĩnyonyaga ningĩ wĩra ũrĩa motina mũkĩruta kũrĩa igũrũ ndege kwĩ ngari nyingĩ ciũkaga ĩno ĩrarĩ yakĩte rĩngĩ nĩ arareheirwo ĩno ĩrehaga ngirebi ĩno ĩrehaga irio na pasta yes ĩyo nĩyo rĩu arareheirwo arĩ gũcomoka kahora ũkumĩrĩire aracomokera kamũrango ga thutha aracomokera mũrango wa thutha ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũramenya na nĩgetha ũmenye gũtirĩ thirikari ĩkwendete rĩ ndege ĩyo no ĩrathire na andũ ĩrakuĩte ĩyo aretigagĩra andĩki a mohoro mararĩ hau matinamenya ndarĩ ho nĩ matigaikaraga chemba ĩmwe aingĩrire ndege ĩrahingwo mĩrango ĩraiga atĩrĩrĩ ĩracokera ararutĩrwo na gũkũ cinia manji arĩkia kũrutwo rĩ ndege ĩrĩa ya guoko mũkua ĩrĩa ĩtagwo Air Force One rĩ ĩna pilot eho yes andĩki a mohoro me hau aheani a irio me hau wanyita yes ĩrombũka andũ magaucire ombũka nayo ndethiĩ nayo ũcio Trump rĩ araingĩrio ndege-inĩ ĩngĩ gategete kangĩ kanini ka military karamũtwara nginya Britain nĩgetha athiĩ akaingĩre kĩ area nene area rĩu yake ĩtondũ nĩ makiuma area ya Nduthuki rĩu ngakira ngoria atĩrĩrĩ nĩ atĩa wega tondũ rĩu rĩ ndege ĩyo nĩgetha Trump atuĩke nĩ eherio rĩ andũ acio angĩ othe matirarĩ na bata ĩrarĩ president na president kĩndũ kĩa nĩ kwamba kũgitĩra president aya angĩ nĩ collateral damage yes aya angĩ nĩ collateral na ngĩrona kiri ũndũ rĩ angĩahota gũkĩruta statement gũkiuga atĩ nĩ ũrarĩ targeted angĩkorwo America nĩ nene nĩ kũrũgama mangĩrarũgamio maige Trump arombũka na ndege oro ĩno na nĩ tũĩ atĩ nĩ mũrenda kũmĩka atĩ kũmĩtuthũra na no ekũmbũka na mũgerie muone yes rĩu araingĩririo rori-inĩ ya kĩtarinyi ndĩraugire ataumire aturĩtie marua tigũturia marua kumĩrĩirio na mũndũ akumagĩrĩra aturĩtie marua ekĩte atĩ rĩu ĩyo nĩyo ĩramũtwarire harĩ ndege ĩyo nĩyo ĩthiaga na vice president ĩrĩa rĩu arathire nayo nĩyo ĩthiaga na vice president yes ĩrarĩ kũu na kaĩ kweri koguo korwo nĩ ĩrariporirwo president Trump akaugire atĩ ndararĩ thĩinĩ na ndaracokire kũũrio nĩkĩ kĩratũmire eke ũguo arauga atĩa araugire atĩ we atũraga na thireti every other day akoragwo arĩ enemy ya andũ aingĩ mũno targeted nĩ arega kũrathwo gũtũ nĩ mũndũ wahĩtirie rĩu arauga rĩu ũcio nĩ ũhoro wa military morie military kana morie agitĩri ake auge ndangicokia kĩũria kĩu maregire kũgera Kenya nĩkĩ mathire makĩgera Britain kũndũ mangĩtuthũrwo gwake matiũkĩre ĩno na ũguo tũtikorwo na mũri ũkũrathagwo magũrũ ũguo watho nĩ ũrathwo magũrũ gũtirĩ Nduthuki gũtirĩ ũcio nĩ ũmbakĩtie mũno kaĩ kweri gũtirĩ mũndũ ũkwendete gũtirĩ andũ mwandĩki wa mohoro na matinamenya nginya magĩcuka kũndũ gwĩtwo Washington na ndĩũĩ wega nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũgĩeterera nginya thireti ĩke atĩa aya angĩ othe maevakuĩtwo matwarwo na tũtege tũngĩ na tondũ thireti ti andĩki a mohoro na arĩa mangĩkĩoya mbathi moe mbathi matũngane tondũ wĩrĩtwo ndege ĩyo ĩna thireti wĩyo na andũ nĩ ũkuoya mbathi no igo matierirwo na ithe tio ndĩraigua nĩ horu hau andũ aya rĩu a security yake mokire makĩmũmunyũra na njĩra ĩngĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire tũngĩkirwo gũ twĩcire Irani nĩ mamenyire nĩkĩo matatindire magĩka atĩ makĩhũthĩra indo ciao matigatũthũre innocent lives tũgũtira tũkĩhũthĩra indo citũ nĩ twamenya ndarathiĩ na ndege ĩyo na kaĩ kweri tondũ weko nĩ weri ũreciria ũndũ ũrĩa mwega warĩ ũrĩkũ
ni ndege kwa gukura rimwe all at once na ayangi tondu tithire we ni evacuate gwekirwo no ayangi ona meherio ni meherio acio na tondu tithire ti makingirio tuteke tungi kana ici ingi magitwarwo Washington Irani mamenyage mesiragia munene ndarathi nalegeire kiria ndege-ini ndarainoka na andu ake matire inuka no riu ta imagine no menyete there is one thing you should know on a pilot matiamenyire Asa hadras ake no mamenyire security no haria ikaraga ndwe pilot ndathiaga yes ndugithi gutinda huo kimuria te munene urenda tugere riku we pilot kana uthekionaga muda basal tata thiuria munene tarenda tugere ucio no agakaribu Cairo ndiri uguo asa aigagirira murango wake ithĩ tiguo mapilot ya mirango yao nohoro geka atia ugathira na ona ndege yake kana ndege yo ya president gutire igone moko na andu angi makiingira no we tu ona arugama ndumenyaga acio angi maingĩrĩire ku ona akiuma no onaga akiuma moko ayangi ndukora mundu ngete akiuma wakirigwo ati kapilot atũraga kũu kaia taimaga oro wa magegania muno tondu ko ni kurio ri if andu ni mendanite ri ndege ngetuikire grounded o hau utuke kwina ki kwina threat ona maga kwirwo ri mero kwina ki kwina threat hindio marero kwina threat ri president we ni athiagire ogwa athiagire ni athiagire na waya ngimethini nao makievacuate marutwo makiingirio ndege ingi kana mero kwina mugithi wa tha 4 kumageria watakinya kinya kinya Britain wendio weretwo go nduri kindu utangithie naki ona ngiro kwena nduthi ya kweheria hau urio kana kwenda mundu wa boda boda ni okay andu hangi gituthurwo riu ri nginya pilot mamenyire matiari na Trump makinya metereire acuke akawa ingiriri wa rori-ini ya irio tetonyiri rori-ini ya irio ya nas ĩrothiri we Trump ndamakaga aca na arakiuga we ndarĩ na ũhoro wa kũmenya ũrĩa gwathire we ni security yake nĩo marutire wĩra ũcio nĩo mamwĩrire makĩmwĩra athiĩ na ndege ĩngĩ Americans are no jokes. No, they are not. Americans are no jokes. Tondu na ndeto icio riu tigania ciacokire kumenyeka thutha-ini ona ngirora video iri erikuo guti handu we ona aroneka akiuma no ni kuroneka rori ya irio rori ya irio ni roneka ni rori ya irio ni oka no guti handu uramuona we aca ndungimuona akiuma aca na akiingira ngwiciria mamuikite ikonia guota thani cia giko guota thani kana murigo wa irio agikio rori-ini agitwarwo ndege wengi no nira imagine tariu ati ucokete ukamenya ndirenda woe mbica teno riu ni ndi hau ndi ndege-ini iyo either wi pilot kana wi mwandiki wa mohoro kana wi kana staff riu aria agithiaga nao ugacoka mwakinya ri Washington gora muguthiaga ri ukamenya president ura ndauma ndege-ini iyo ati ningituthurirwo ataumire to ningituthurirwo wewe yau ndukona orocio no gwikira wasiwasi no ukugia muno ona wiguage wira ucio totangienda guthii naguo na mbere ni ukurema ni kuria niki ithuĩ mĩoyo itũ ndinatuĩka valued tondu yakũrire o hindi iyo ti atĩ nĩ yacereirwo yakũrio mathaa marĩa guo gũkũra na aria mateugire ati ni mamenya ati Trump ndauma ndege-ini iyo aca mundu ucio ti mundu mwega ko ni mwega ti mundu mwega ngiugira andu othe maume tondu ndege iyo ni kuaga andu aingi muno the staff na andu na nginya riu andiki acio mohoro no njigua one ungimigutha na nduthukire ndingieka undu ndingiuma iguru guo njiguaga mwakire uria ikoragwo yakitwo na kiria na cuma ĩrĩa nditũ nguo njigua korwo njigua nginya jacuzzi iyo na sauna ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ na mũvinyo wa mũthemba wothe
Koni ni ona magae gwikira jacuzzi na mekere muthabibu ri ndi sawa. Kuna ndogeri karakara ndugirikana nduthuku. Nega menyagiriro muno ngithoma features cia na security features ri. Yes, it's not just the plane. No. Ino itofoka ni acokire. Hefoka tukoragwo nao gwatuikire ni atwarwo anga bururi akore South Africa. Asa de turu South Africa. It was not in South Africa. Kundu iri na ndiciria ni njoku. Tondu igwa athi ya gwikwa ngandu anga ya president kwa president. Igwa ni acenjagio indo nyingi akabura itana andu la gwitoiro ni ta overhaul. Got the service almost the same price na ina kwiriria ndege ingi ndo arikana ni ndarikana ro ro katuge Americans re ni angi tondu ni andu angi no hau matina twarithia andu acio wega asa no igue uru wikara ukimenyaga ati kuguko ni kwari no gati ndwaheirwo nginya chance ya kweyaria kana ucuke kana wike atia warutitwo gikorate we warigongo na ria njino ni kwaga mukwamukirire wagire kwamukira ndogwe gika atia ndathire straight. Americans will sacrifice you. Yes, they will. Soimo Nakata mothe ne ndakenio muno ni muthuri umwe ukoragwo kwa DCI ni agenetie muno ukoragwo kwa DCI na ta mundu gwitwo Gicuru Waitara Ndirangu ndu yaratacio aitu riu ndigukimugweta no ni atheketie muno tondu anjira atiriri Simon athie ku studio tondu rinjua ringukere no wiraga no geragia gutara na keri mere kihiko tikiritu uguo na tikihuthu uguo ni kibataraga commitment no gitirabatara mundu eite kana ekeiundu ihana tari cia magegania nigetha weherere aja marari na gakesi ona koneka mukenetie muno gakesi kau the young man akira the young lady they are married akira the young lady bagara uko mitaine kira the young lady mitaine teno ya Kirigiti Kahawesti Ruiru haria kira no na rumite yo ugo ndakiario maikara uko mafrati ni maguko Nyairobi ati Saturday ria irigite ri akira the lady ndo mathaine ba thaa 5 akira muiritu uria makiikanitie nake ni aguthie Kinyuthi and he left agikira Macrocs no Macrocs macio na Kenyatha na akioya thimu na akiuma kindu ati mathaa ma thaa 5 cia muthenya athie njuo nigetha acoke nyumba acoka nyumba he handu ati mathiaga na the lady and that was it kuma hau ndacokire kumenyeka kuria athie ati na akiaga na araga we na araga wiki ngima a whole week agite ciana ici turi aragire the whole week riu aga the whole week ri thimu ni ahora na wakirigithia ni naku angikorwo enaku mathie muthenya ucio ri na githio thimu cia kihurwo gwakirigithia kuria ri ngao nake ne reporter aciari nao mamwira the best thing ni ku reportera borithi ma report kwa kana kwa report borithi gwe komeka nginya kindu gitagwo area yao ya kurora thimu ini gutrace mona kuria thimu yeka atia kuria yahoreire ni yahora thimu na ndihoreire kundu ati kuraihu acha irio within ndihoreire ati kundu kuraihu matueria tondu hindi yo rigwa kuratuerio ri kwina mwanake ongi nake still kwa report onake not wa area yo no kwa report oniora no anyita onake ni katia niora no gwatuerio haha gatagati-ini kara atari aratake ni ari kuoneka kona kwi muratongi wake nake ni ekite atia ni agite matueria we DCI ndwe ni matueragia na matueria ria matueririe wega matueria ora gutueragio ri ni macokirie ati makinyita na kiaya kuria mari eri
wakiwa wawili mago ko mathiete ko otire kundu mathiete maria muta makomborete nginya nyumba eri morite kuri atumia ao no kabangi magucia ati no kabangi maragucia atige na maundu maingi makiri akanya mukana mehonokeirie bengi mena ate 2 bedroom. Yes. They rented a 2 bedroom. Yes. Yes. O mundu yake mundu ena bedroom yake gukira ati maratindaga balcony. Yes. Kuruga na ke uchomoka ugo guthie supermarket gukana indo na gucoka nyumba miziga na andu na kabangi nekugweta kabangi muno ati na kabangi leu ri gukiurio what is up. Yes. Yeah. Niki gituma kugrathiete utugu atia. Yes. Te matirenda atumia bari eri magire mundu ona no age thitango githitange no bangi atige by the way ona tia thitange mwatanjirire atiriri me counseling azero ti mata kumakazo tegeroke makazo me counseling tondu aciari maraigire mabe mathieri habu ni undu wa kweherio bangi roro kandi gwika atia yume mutwe ni ugima mutwe for almost 2 weeks. Yes. They are not known where they are. No nyumba makomborete mbere nyumba makomborete na mageka ati na makafanish and ni andu they are working. Yes. Merutagira tuwira twao tu ati twa online tumaira twa online no mararutaga no thimu makihoria na magetha raini ingi matikwenda atumia ati matirenda atumia amthari itu maucoka marore nako atiriri muthari ni meterere window oria wakwirwo mawindo ari uyuririo ya gereti ora ndi naigwo guo ne morete tawatirenda ki otirenda tu tukwaja that's a statement otirenda tu sisi hatutaki mabibi ndoiganire nake ndoiganirie nikwenda na sitaki kumkosea na sasa mimi ni kutoka niliona tu nikaona tu nijitoe katoka tu na sababu sasa yeye yako hapo yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu niendelee na maisha yangu me rehabilitation ona sirosi okesira ona kaso ona rehabilitate no kesokia mundu Kenya te wena ngiyo ikaro kwa madira kazo mageke ati masomo ya tumia asa nigetha meheria horo wa bangi meherie guoya wa kura mundu akarugama ta mwanaume kuoya mutumia atiriri na we ndirakwenda ni ndathie ucio nĩ ũndũ mwega ũguo nĩ mũrĩre mwega ũcio anake ndakwĩra andũ thikũ ici maũndũ marĩa mareka rĩ no they are doing things in a orthodox way. Yes. Orthodox manner maũndũ marĩa ithuĩ tũra expect atĩ we ndũngĩhota gwĩka ũrabatara gũtwara mũtaratara mũnene atĩ rĩu atĩ ũgĩte mũtumia no nginya ũkamwaki uci na mahĩtia kana ciathire cia ikũrũkire no these guys are just sending a statement. One ĩmwe tu nĩ njiganu kĩũria no kĩmwe tu we nĩ ũrona atumia acio magĩcoka kũrĩ anake acio aca we nĩ ũrona ũgacoka igua atĩ marakomborete 2 bedroom makĩũra na nĩ magakira makorania atiriri ithuĩ nawe nĩkĩ tũrabatara tondũ niĩ ndĩrabatara handũ ingĩkoma na handũ ũngĩkoma tũgetha mũtumia wa gũka kũhũra no story ambagĩrĩria atiriri na we nikuulize kama history ya wife unaionaje? Kwani unafikiria kama mimi? Unajua sasa hata nilikuwa na hiyo kitu nilikuwa nikuulize pia. Unajua siku hizi kwanza akinipigia na niambia ati anakama ndio anatoka job mimi nasikianga tu kama naweza jitoa tu. Unajua ile mahanja milikuwa ya kitambo ati nilikuwa namuona mpaka na ngevia. Sioni sasa. Mimi pia unaonanga kila jioni mimi nakuanga pale kwa pool. Nachezanga pool mpaka nikienda home napata kama wamelala. Mimi najitoa. Hii story mimi najitoa lakini sitamwambia unajua haja nikosea lakini mimi nitatoka tu. Ama tufanye hivi si tutafute tu hao moja tuchukue 2 bedroom moja mahali tuwe tukishare cost.
Naona pale nyuma ya Thindegwa. Hapo hivyo ndani ukiingia kiasi hapo. Hapo kuna manyumba poa. Kuna makeja hapo ambazo ni poa. Tuchukua hata kama ni 6 from ali hatuwezi nini. Hiyo idea ni poa. Na alafu unajua sisi hatutokangi, wao ndio wanaendaga job, sisi hatutokangi. Si ndio job inaendelea. Hapo na kuna wifi strong sana hapo. Alafu Mathi. Hapo tikira kana kamo. Umudhani itoke hikire na 23. Ndio ana kene mai na mutwe mwega. Leo thaisi matire. Utire urenda. Utire.